Neria Machiaro Hendo Matitiga Aya Mahana Mwadhani wao Aya Matio Eko Oto Deitake Aya Mahana Mwadhani wao Kiaitokira na iguru Gwihakana ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ ona ingĩtana nduraga thĩna na maithori niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana ona ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkire gũkinya nyone ngĩhurũka gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩtumana na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ ndagũthaitha ngĩthomenya wĩthĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie ona ndĩmba-inĩ athamaki ndarĩkia kũhatanĩra nyambata igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ ndagũthaitha ngwenda menye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ kana nĩngahatanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhatanĩra nyambata igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũrana Jesũ Nyĩmbo cia kũgoca Ngai, praise and worship. Hallelujah Mwathani agocwo geithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩarathimĩtwo nĩ Ngai tũhũre rũhĩ ũguo Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Oh Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa wa magegania Wabarare wa magegania Wabarare
twagucokeria ngatho na ningi ni twagutia Ngai ona ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai ni wakorwo na ithuĩ service ya mbere Mwathani ona riu nowe twehokera service ino ya keri Ngai gĩũke Jehova Ngai nigetha ũthamake Mwathani ona nigetha utuike wa kwĩgocithia Mwathani aria mari arwaru Ngai ni mekũigania honu Ngai aria athĩni Jehova rĩrĩa ũgũthamaka ni matuĩkaga gũtonga Ngai gĩcemania na ithuĩ tuĩka wa gũtwatha Ngai reke roho waku ũtuĩke wa gũcera gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku ni ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ rekei tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa mahoya karatathi namba 1 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka agoka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre karatathi namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaimbũrage na atĩ tũtikana magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie ona ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha cia ke itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire gwĩka ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tugwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ witũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge ũhoro ũyũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ nĩ tuge ũũ
ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tũtiĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithia nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wereire andũ ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũre na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku mũno rĩgocagwo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ wega na nĩ ũndũ ũguo tũmenyereire ũkararania na ithuĩ ithe witũ na ũgatũgitĩra na ũgatwarahũra ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku tũgũcokerie ngatho tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ wega mũthamaki nĩ ũndũ nĩ ũtũhete thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ ũtũhete o gwata nginya bũrũri-inĩ witũ Mwathani nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho no makĩria tũgakũhoya ũririkane thayũ kũrĩa gũtarĩ na thayũ Mwathani ona ngoro iria ituĩkĩte cia kũhatĩrĩrĩka Mwathani cikaga thayũ nĩcio tuoka gwĩtĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai gĩthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ ona tũkĩririkanaga mĩciĩ itũ Ngai mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete nĩ ĩrĩ na ciana nĩ ĩrĩ na athuri na atumia Ngai na nĩ marabatara wega waku Ngai thengiũ nĩ twameneana mĩciĩ itũ yothe moko-inĩ maku Mwathani we nĩ woĩ mabataro mao mũciĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai twahoya thayũ waku kuo Ngai thengiũ Ngai ithe witũ tũtingiriganĩrwo nĩ arĩa amwe aitũ matuĩkĩte a kũgĩa na ndwari thĩinĩ wa mĩciĩ yao Mwathani ndwari ikũmahatĩrĩrio na rĩngĩ makaremwo nĩ kũhoya Ngai nĩo tũrathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai twamaneana guoko-inĩ gwaku Mwathani wĩtĩkĩre kũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwatha na nĩgetha ũheane ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai na makĩria tũkĩneana mami wa Super guoko-inĩ gwaku Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia Ngai wĩkaga maũndũ manene ona Ngai warĩ nake hĩndĩ ĩyo arĩ ũgwati-inĩ Ngai thengiũ Baba ona nĩ ũndũ wa ciangĩ tũtararirikana mena ndwari Ngai ona o twagũtũma kuo ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega waria kiugo kĩmwe tu Ngai na nĩ mekũhona Mwathani thengiũ Ngai ithe witũ na nĩ ũndũ wa ngoro iria ihatĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩtigwo nĩ andũ ao Ngai
nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ona matigwo nĩ andũ ao no matigĩte me muoyo Ngai. Thengiũ nĩ tũraririkana rĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ rĩa maĩ mahiũ Mwathani, rĩrĩa tũronire ciana nyingĩ irathirĩire kũu Ngai. Nĩ tũĩ we ũrarĩ o Ngai na ũrarĩ o gĩtĩ-inĩ, ona rĩu ũrĩ o Ngai Mwathani. Ona rĩu no tũragũcokeria ngatho tũkĩririkana wa Dave ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani atigĩtwo nĩ mwana wake. Twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmaririkane na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega, ona ũmagirie maithori, ũmahe ũhotani waku Ngai, na nĩgetha ngumo na ũgo cituĩke cia gũgũcokerera Ngai. Ithe witũ nĩ twagũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ Ngai. Ithe witũ twarũgamia ikuũ cia ciana nini Mwathani, twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrũgamĩria ikuũ cia ciana nini Mwathani. Ithuĩ tuoĩte nĩ atĩ andũ akũrũ nĩo megũthiĩ magatiga arĩa anini, no ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nyingĩ nĩ ithiĩte Ngai, na ithe witũ nĩ tũragũthaitha ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha Ngai, wĩtĩkĩre tu ithe witũ tũrũgamĩrie, na nĩgetha makorwo me andũ a rũciũ Mwathani arĩa mangĩkorwo mekuo Mwathani. Thengiũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi bũrũri-inĩ witũ Ngai, no ũgũthiĩ ũkĩhoreragio na arĩa angĩ matigĩtwo Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ aingĩ no nĩ ũgũthiĩ ũkĩmahoreragia na ũkĩmekaga maũndũ mega Ngai. Thengiũ Ngai ithe witũ twatiganĩria mĩciĩ itũ yothe moko-inĩ maku Ngai. Ngai ithe witũ nĩ tuoka kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ngai witũ twaneana president witũ moko-inĩ maku Mwathani, we nĩwe wamũthurire na nĩwe ũmũĩ makĩria ya ũrĩa tũmũĩ Ngai. Nĩ twakĩmũneana guoko-inĩ gwaku hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani, ona mũnini wake Jehova twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ tũĩ ũtarĩ hamwe nao hatirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka Mwathani, kĩmacerere no mahe ũgĩ waku wa matu-inĩ Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ me wathani-inĩ ũyũ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Ngai, mahe wega waku Mwathani, mahe ũtongoria umanĩte na kũrĩ we Ngai. Noguo twahoerwo na arĩa othe matungataga bũrũri nao, mamĩnĩsta othe twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, othe twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Thirikari itũ yothe kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Mwathani, twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga bũrũri witũ maũndũ manene, nĩ tondũ ona uchumi ona wathiĩ igũrũ Ngai ndũrĩ ũrareka tũthirĩrĩkĩre. Ngai witũ no ũrathiĩ ũtũhotanĩire na no ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ mega, na makĩria no tũrakũhoya ũtũhe mbura ya kĩrathimo Mwathani, ĩrĩa ĩgũtuĩka ya gũkũria irio na nĩgetha andũ aku magĩe na bũthi Ngai. Thengiũ Ngai tondũ maũndũ mothe nĩ ũmoĩ no nĩ ũmekaga kũringana na ũrĩa wonaga nĩguo kwagĩrĩire. Kĩririkane bũrũri witũ ona kũrĩa kwĩna mũiyũro wa maĩ magĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na angĩ makaga ona thayũ, twakũhoya Mwathani wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengiũ Ngai ithe witũ twaneana kanitha waku mũtheru guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Wega Ngai nĩ tondũ nĩwe wethurĩire kanitha waku ũkĩruta mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha oke atũkuĩre Mwathani igũrũ rĩa mehia maitũ Mwathani. Na nĩ tũkenaga rĩrĩa twaririkana mĩtunda ĩrĩa ahũrirwo na njĩra iria cia ruo ciothe agerire na akĩhotana. Nĩ tũkenaga Mwathani nĩ tondũ twamũcũthĩrĩria nĩ tũgĩe ona ithuĩ na ũhotani. Kĩririkane kanitha waku mũtheru na makĩria kanitha wa ngoro-inĩ citũ Mwathani, twaũneana moko-inĩ maku Ngai, ũthiĩ na mbere ũkĩwĩkĩraga hinya ũkĩwerũhagia Ngai. Nĩ twakĩneana kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa Kenya Mwathani, twaneana mabishofu othe moko-inĩ maku Ngai, na makĩria twaneana Ole Sapit Mwathani guoko-inĩ gwaku Ngai, agĩthiĩ na mbere gũtongoria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Ũmũhe wega waku wa igũrũ Ngai, ũmũhe roho waku mũtheru wa gũtongoragia andũ aku Ngai, akĩmatongoria amonie njĩra iria ciagĩrĩire Ngai. Twamũneana guoko-inĩ gwaku hamwe na bamĩrĩ yake ona arĩa othe marutithanagia wĩra nake thĩinĩ wa ũtungata Ngai. Twaneana bishop witũ wa diocese ya Mount Kenya South Right Reverend Charles, twamũneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ngai witũ kũrĩa aratungata rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twamũheana moko-inĩ maku Ngai, twamwĩtĩria wega waku wa matu-inĩ, twamwĩtĩria ũgĩ waku Ngai, na roho waku mũtheru amũtongorie ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, agĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ aku. Noguo twahoerwo na makindikoni othe Ngai na maĩria dinsi othe Mwathani, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ona atungatĩri marĩ othe Mwathani, na makĩria twaneana mũtungatĩri witũ Chris wa parish-inĩ ĩno itũ ya
ya Kiuriba Palace Ngai twamuneana guoko-inĩ gwaku Ngai ũthiĩ na mbere ũkĩmũgitagĩra na ũkĩmwĩkaga maũndũ mega ona ũkĩmũheaga ũgĩ waku na roho waku mũtheru amũtongoragie mahinda me mothe Ngai agĩtũtungatĩra atũtungatagĩra na wega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ũguo ndaneana leaders aitũ Mwathani Jane na Esther Mwathani ona evangelist twamuneana guoko-inĩ gwaku Ngai tuĩka wa kũmatungatĩra ona wa kũmeka maũndũ manene ona wa kũmaheaga wega waku hĩndĩ ciothe Ngai. Ona athuri a kanitha Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai magĩthiĩ na mbere na gũtungata kanitha ũyũ witũ wa St Peters Mwathani ũmaheage wega waku na hinya waku Ngai na nĩgetha kanitha waku ũtuĩke wa gũkũra na wa gũthiĩ na mbere Mwathani. Ũguo tweneana Kristiano yothe moko-inĩ maku Ngai maririkane Mwathani cũthĩrĩria ona nĩ mokire gũkũmatha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ neana ngoro ciao na meciria mao kũrĩ we Ngai magũcũthĩrĩrie na makwĩhoke na magweterere na nĩgetha rĩrĩa magweterera ũkamonekanagĩra Ngai gĩcemanie na mabataro mao mothe Ngai na nĩ tũgũkũhoya na macio tũkĩmenya nĩ maingĩ tũgũthiĩ tũgĩkũhoyaga na nĩ ũgũtũhingĩria o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tuthiĩ mbere na mahoya tukihoya ihoya rĩrĩ twatigĩirwo nĩ Yesu Kristo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tuhe mũthiro cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru gocai Mwathani tũtongorio nĩ kwaya nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo ritũ rĩa mbere o hamwe na rĩa kerĩ rwĩmbo rwa kĩgoco. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera Baba umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ
Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Thaburi 42 na nĩ tũgũthoma. O ta thwariga rĩrĩa yanagĩria ithima-inĩ cia maĩ-rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. 2. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩnĩ-rĩ, ngagĩkinya nyoneke harĩ we. 3. Maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa o mũthenya ona ũtukũ, ngĩkĩũragio atĩrĩ, akĩrĩ kũ Ngai waku? 4. Maũndũ maya no ngamaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa, ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ, ngĩgĩcoragia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Ndiho ciaku ciothe o gwata makũmbĩ ciũkĩte ikahumba. 8. No rĩrĩ, mũthenya Jehova nĩ ũtugi wake arĩ wathagĩrĩria harĩ niĩ, na ũtukũ nĩ rwĩmbo rwake ndĩrĩraraga ngĩina. O rĩu rwa kũhoya, ngahoyaga Mũrungu, o we mwene muoyo wakwa. 9. Ngũria Mũrungu, we rwaro rwakwa rwa ihiga, atĩrĩ, nĩ ũndũ kĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ? Thiaga ndĩ na kĩeha nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ? 10. Nĩ ta ngũmemendwo mahĩndĩ rĩrĩa amuku wakwa mekũherekia, magĩtinda makĩnjũria, akĩrĩ kũ Ngai waku? 11. We ngoro yakwa-rĩ, ũkĩinamĩte nĩkĩ, na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho. Arĩ we ũhonokio wa gĩthithi gĩakwa, ona nowe Ngai wakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ende wapi injili yo? Ende wapi injili ya Yesu? Ende wapi injili yo? Ende wapi injili ya Yesu? Ndio maana ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2 page nĩ 1234. Twambĩrĩrie hau kamũhari ka mbere. Na mũthenya wa Pentekothito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, na othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Cio nĩcio ciugo cia Mwathani. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto waka, wazee waokoka, vijana waokoka, mewaka kwa jina lake Yesu. Mewaka moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo kwa jina lake, moto umewaka. Rekei twete
twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ tũng'etheire mũtharaba wa Kristo Jesu tũkiumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Point Pilato, agĩkua agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo mũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Reke tũigue tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Fedegothito. Ngai we o ta hĩndĩ ĩno wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa Roho waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ na ũndũ wa Roho ũcio tũmenyage ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage maũndũ-inĩ mothe, na atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe, na ũndũ wa ũrũmwe wa Roho ũcio na Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Reke tũthiĩ na mbere na mahoya. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa kerĩ na nĩrĩo rĩa kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ aku maiguane. Na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũhonokio kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tũikarĩte thĩ ũguo tũine rwĩmbo namba 72 na njĩra ya mahoya. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti wake. God
System uria wari mundu mutheru Ngai mwene hinya wothe nawe utumite ni undu wa gutuhe wega waku twaguthaitha na ngoro imwe hindi ino ona ningi ni weranire hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa matuko maya tugutura guku thi na tukona muoyo utagathira tene na tene. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa goro muno uria Ngai atwamurire tukiririkana uhoro wa guka kwa roho mutheru ni tukuria praise and worship moke nigetha matutirie roho wa Ngai kuma iguru. Rekei twitikire kurugama. Hallelujah. Mwathani agocwo. Gwenda utumure kanua gaku mahinda maya ucokerie Ngai ngatho ni undu wa gukuhe kamweke gaka. Mwathani ni twagutia na ni twakwambararia Mwathani ni twakwira Mwathani gutire ungi tawe. Mwathani tugiguthathaia twahoya roho waku Mwathani atuike Mwathani wa guikuruka Jehova Ngai o toria Mwathani aikurukiire arutwo aku Mwathani roho waku niguo twetia muthenya wa umuthi. In the mighty name of Jesus. Mwathani turaiga Jehova Ngai ati ni twagutia Mwathani turaiga ni twagutia mahinda maya Mwathani kuona ati Jehova Ngai ati gutire Ngai ungi tawe Mwathani thiini wa miturire-ini itu Mwathani ni tuonete maundu maingi o Jehova Ngai tutire tuona Ngai ungi tawe Ngai wagirire gukumio na kwambarario tondu we Ngai kihoti Mwathani ni twagutia na ni twakwambararia muthamaki uri tha Jehova Ngai twaneana ngoro citu Mwathani twatiga maundu maria Mwathani tui o Jehova Ngai twatia roho waku mutheru Mwathani atuike Mwathani wa guikuruka giikaro-ini giki Jehova Ngai nigetha Mwathani wike maundu meru thiini wa ngoro citu Mwathani na miturire-ini itu twatia roho waku mutheru Mwathani atuike wa gutuikurukira Mwathani tugikwiraga Mwathani we ni twagutia we Ngai kihoti Mwathani.
gũtĩa tondũ nĩ tũĩ Mwathani rĩrĩa twagũtĩa maũndũ manene nĩ mahanĩkaga rĩrĩa twagũtĩa ngoro iria cirarĩra Mwathani nĩ ũciheaga gĩkeno rĩrĩa twagũtĩa Mwathani Jehova Ngai nĩ ũtumagĩra Mwathani ũgatumĩra Mwathani ũgatuonekanĩra Mwathani rĩrĩa twagũtĩa Mwathani maũndũ manene nĩ ũmekĩkaga Jehova Ngai nĩtwetia Roho waku Mũtheru Mwathani atuĩke wa gũtũteithia tũgũtĩe Mwathani tondũ we nĩwe wiki Mwathani wagĩrĩire gũtĩo. The mighty name of Jesus. Mwathani una mĩkuru ya rika na irĩma cinenehe Mwathani tũteithie Mwathani gũkũmenya na gũkũmenya kũna Mwathani. The mighty name of Jesus. Tumũra kanua gako mwĩre ona mĩkuru ya rika na irĩma cinenehe Ngai nĩwe njĩra Ngai nĩwe njĩra citũ. The mighty name of Jesus. Mwathani wetu acũthĩrĩria Mwathani Mwathani nĩũkona mĩkuru ya rika Mwathani wetu ũtũĩ nĩũtũĩ Jesũ nĩkegaga nĩwe nacio ũngĩtĩkĩra ona tarĩke gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa arĩ mbere gĩatũmĩria Pentecost ni muthenya wa guka kwa Roho Mutheru na rĩrĩa Roho Mutheru oka igũrũ ritũ atuongagĩrĩra hinya wa gũtoria mehia, hinya wa gũtoria gwĩtigĩra na kũmaka, hinya wa gũtoria maũndũ mothe marĩa mangĩtũthĩnia.
just make this one prayer. Ira Ngai nĩ ũkwenda kuongerera hinya. Ira Ngai nĩ ũkwenda kũhe hinya wĩra-inĩ waku. Ira Ngai nĩ ũkwenda kũhe hinya wa kũmũrũmĩrĩra. Ira Ngai nĩ ũkwenda kũhe hinya wa kũmũtungata. Ira Ngai nĩ ũkwenda kũhe hinya wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Ira Ngai akũhe hinya wa gũtooria maũndũ mothe moru. Ira Ngai akuongerere hinya. Ũkire ũrĩtwo nĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ira Ngai nyongerera hinya. Ira Ngai njerũhĩria hinya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa metagĩrĩra Ngai, Ngai nĩ arĩmerũhagĩria hinya. Marĩthiaga na matinoge na makombũkaga na mathagu ta nderi. Make this your desire. Make this your prayer in everything that you do, that God will give you power, that God will give you strength, that God will give you grace, so that you may overcome every challenge, every discouragement, in the mighty name of Jesus. We worship you, God. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, tũhe hinya, tũhe Mwathani hinya, hinya wa Roho Mũtheru, nĩguo twahoya ũrĩa ũkaga andũ marwarĩte makahona. Hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũkaga andũ mena kũrwo nĩ hinya makagĩa na hinya. Hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtũteithagia gũtigana na mehia. Hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũkaga andũ makagarũrũka. Hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrehaga kũgarũrũka kũnene. Can we put our hands together for Jesus? Amen. Can we celebrate Jesus? Amen. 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 Mwathani agocwo nĩ tũkũgoca Ngai. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga irĩngĩ ciothe huke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga irĩngĩ ciothe huke, igathira na ikariganĩra. Oh, kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, thirĩ nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Mũnabii arita harĩa Karimeli, Yeremia mena nabii habari, akĩrana marute magongona, Ngai wamane kũrehe mwaki. Mũnabii arita harĩa Karimeli, Yeremia mena nabii habari, akĩrana marute magongona, Ngai wamane kũrehe mwaki. Kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, thirĩ nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Tũhũre makobi maitũ na igũrũ. Ririkana hano we, ririkana
gekeririkana irikana hana irikana mena sana waitha wetekio ekanire miaka mĩingĩ matetona kĩgongona gĩkĩririka kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thirĩ nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre hũra makobi maitũ maitũ
kũmũraga kũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru cimũrerenya kĩrathimo gĩakwa Ngai no agene njĩra o yothe angĩenda kũgera no ningĩ na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa Sodo na igũrũ rĩgĩtwara nyama nyoni cia gũkũ igwa cigatũma uru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama mbere citarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinye kĩrathimo gĩakwa Ngai no agene njĩra o yothe angĩenda kũgera no ningĩ na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa Sodo na igũrũ rĩgĩtwara nyama nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũũru wakwa watũma wega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyenire itewe ũkĩnena ũkĩngwĩra niwe ngũrũmĩrĩra oĩ mũnene wa ita oĩ Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra niwe ngũrũmĩrĩra oĩ mũnene wa ita oĩ Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra nitana guoko atene muone nyone maũndũ mothe nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩgũtũtwara mbere ya Ngai tũikarĩte thĩ ũguo nĩ tũkũria development chair ithe wa mũinamia atũnyite ũgeni karibu sana God is good all the time. Ndaraka mweke gaka ndĩmũnyite ũgeni nimũkinyie nyũmba ĩno ĩtanĩtio na hawa ũũ nĩguo tũgocaga so all the protocol observed ndamũnyita mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni gũkũ kanitha ĩno itũ ya St. Peter's Kioliva na tũgĩkorwo twĩna mũgeni atũgeneirie ũmũthĩ kamwathĩre gũthoma na ithuĩ it's a pleasure to welcome you here no njũrie na gĩtĩo ũrũgame tu tũkũ appreciate if you are a visitor rũgama thank you thank you thank you ushers wakaribishwa kwa jina lake Jeff you, Yesu you are worthy. kwa jina lake Yesu mbarikiwe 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 sana rũgama yogu ageni ndaigua roho wa
Jesu kijira tegeithania itunda kemwe. Just mention a name utugeithie mahai kamelo. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Hari maritwa njitagwo Ken Kimani wa Munywa. Thomaga kana karaga kuria itura ria Ngego. Ngego ni hari hakuhi na Edenville. Na thomaga kanitha wa ACK St Andrews Ngego. Na kwa wega wa Ngai, I am the former church warden, but I'm currently serving as the parish patron. Ndaigua ngoro yakwa guthiaga uguo ngiambataga na guku twina get together ya cousins. No dona leke nyigire guku Kio River. I've never been here before. Na it's a wonderful church. Mutugatiri wanyu ni aronekana ti mwero muno nani. Ngicia ni muonete gwito. But above all, we thank God. You have a beautiful church, wonderful praise and worship. Kayaro murathima. Amen. Murega inyothe amaritwo njitagwo Susan wa Maitha nyumite Nduberi ngaika kondo gwitagwo Riruta Satellite turathamira mwena uyu handu hetagwo Dewridge Estate riu turenda gucoka kanitha wa ACK to nikuo twaimite no tukoretwo tugithoma Nairobi Chapel. Karibu sana. Asante. Mwathani agocwo amaritwo njitagwo Ani Nongari kuma kwa Gitanda. Ani Nongari wa Gitanda gwiciria guku ni muigu wa Gitanda agicumbuka uguo. Riu acio ni cousin ciakwa nyumite Nduberi njokite kumacerera ira manjira tuthome na umuthi. Thomaga ACK St Mary's Kirigo-ini rungu rwa mutungatiri Karo. Mwathani amurathime. Karibu, karibu. Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa maritwa njitagwo Catherine Njoki, and I'm happy to be with you here today. Thank you. Welcome. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Amen. Kwa njitagwo Alex Muiruri kuma kuria Murang'a ndi wa kanitha wa ACCNDS o gwa kahaka tondu ndi wira Kiambu turikoragwo tukinyitanira hamwe na inyui na ngukena ucio tondu ni tondu woguo mwetikira turugame tugeithanie undu ucio ungi muthie na mbere mukihoyagira tondu in fact nezo Asante kwa chance hiyo. Thank you so much. Todo wageni jitao kafahamu inamia na goal nugamire kantheno ta chairman wa development. Brokora ihare ageni itao Captain na twagithomete Bible. Captain nikuo Ngai karaga arikia kuruta wira ko kama kanitha mau manyu arikia kumucerera oka guikara guku na yo kanitha no ina thayo iguo munene uguo ko guku nikuo Ngai ikaraga no ne yoka kumucerera kwa yuko muke uko maita maingi na ikuo uko na thayo. Karibuni sana na mwacoka mugeithanie na acara mauda guthoma na ithuĩ mumanyite ũgeni. Thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na thoko itũ na ĩgĩtuĩka very successful. Nĩ tũhotire kuona milioni 4 cash, 20 na magana mana ma 50. Peres ndamwĩra anjĩre mbeca icio na gĩthũngũ nĩ iraremire no mũtungatĩri Peres na Ani mahoete muno. Turathomete gĩthomo kĩa mbeca na mauga nĩmo magũkwenda mabatara mao mena mũndũ wetagwo Mbagathi. Mbeca icio macitarire mũthenya wa Sunday magĩcirokera Monday kinya Monday hoi mendaga gũcihutahutia. Kondo ũcio me witness mahutirie milioni ĩngĩ na ĩngĩ milioni 4 ci handũ hamwe na marĩ na rwĩmbo rũrĩa rwa Gĩthae marĩ mabataro mao. Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ aranjĩrire wiki onete mbeca nyingĩ mũno ta kuma Sunday tũrĩte kĩnunga mbeca. Koguo Kristiano twĩhũrĩre mahĩ mũno mũno. Let's appreciate ourselves so much.
na kanitha no ndimwona andä akorwo nä andå a ciaca. Imagine 4 million ciaumire kå rä inyuä, so ngaigua nyihä te må no må no, na ngä ndä må cokerie ngatho nyingä må no må no makä ria. Target itå yarä ya 6 million, na he marä a marä ramwä rä ire tuge tå gwakä ra atumia twenda gwaka cioro harä cioro kenda, twakå rä kia harä igå rå kwa twä na hall, na tå kå rä kä ria teens na Sunday school cioro koro cio gå kä ambä rä ria by Monday. Kä å takåhota gwä ka ndapromise tå kå gå ra itä cia kå yå ria harä a thutha, tå tikåhota kå yå itä icio for now, no tå rä rå gama haha nä twathire Mrs. Karianjahi rä a kå rå gama na å horo å cio, na tå kä rä kanä ra gä tä kä mwe nä ngiri 20. Ko må ndå angä hutio na ngiri 20 tå rä gå ra itä icio. ä yo ĩngĩ ya må ico må tungatä ri he andå mokä te gå kå magathoma na ithuä, ndaigua roho å kä hutahutia twagä rwo kå mamå kä ra, na ndangå ndä må thuri wa kanitha mwene manyonete metagwo Jeff, ngwatå rå game tå ine rwä mbo rå rå tå tongoretio nä praise worship, the goodness of God, tondå tå kä mä onete naye må tungatä ri na gä tä o wamå kä re andå acio na andå angä å ngä hota gwä ta after that. Å rå gamei. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I'll be held in your hands, from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. My life you have been faithful. So my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. Led me through the fire, darkness nights. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as my friend, and I have lived in the goodness of God. Cause all my life you have been faithful. Cause all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Amen, and we thank God. Amen. For this far we have seen the goodness of God. Karaithia andå a Ngai na njä mweke å ndä må geithie na ngeithi cia må thenya wa roho må theru. Bwana asifiwe. Ngai nä mwega na hä ndä ciothe. Welcome your neighbor to the house of the Lord. Mwambie neighbor, welcome to the house of the Lord. Amen. Thank you muno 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 chairman witå wa development na Tabitha na arĩa maratũtongoreria gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmisheni na kĩa mũthenya wa gũka kwa roho mũtheru. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno. Rĩu nĩ muona nĩ twekĩra rangi mũtune na ona kanitha nĩ mũthaka mũno wĩ mũtune, tondũ red kana ũtune ũyũ ũtũririkanagia maũndũ matatũ. Rĩrĩa rĩothe tũkwara itambaya ndune na mũtungatĩri agekĩra mũcibi mũtune, ũtũririkanagia maũndũ matatũ kana maũndũ mana. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa wendo ũrĩa Ngai onanirie igũrũ ritũ. The love that God showed upon us, akĩheana mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ithuothe tũkona muoyo wa tene. Na toguo mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia gĩa gũka kwa roho mũtheru, ũndũ ũmwe Ngai aratũririkania nĩ ũrĩa twendete. Number 2 nĩ ũhoro wa mwaki. Lady nĩ ũhoro wa mwaki. Mwaki, the fire, roho mũtheru. Roho mũtheru, to roho mũtheru kĩrĩkanĩro kiugaga the Holy Ghost. Ũhoro ũcio wa gũka tarĩ mwaki
wa roho mũtheru. Na mwanaigua andũ makiuga mũndũ nĩ anyitwo nĩ roho, na akahana ta atekũmenyeka mũno ũrĩa arauga kana ũrĩa, no nĩ roho, nĩ roho. Na andũ acio noguo manyitirwo nĩ mwaki na roho mũtheru wa Ngai makĩaria, andũ makiuga andũ aya manyuĩte kanini, no ti kanini manyuĩte, marĩtwo nĩ roho mũtheru, the fire. Ũndũ wa gatatũ ũkuonanio na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa thakame, ũrĩa Mwathani Jesu akuire mũtharaba-inĩ akiuma thakame nĩgetha tũkoherwo mehia, the blood. Na ũndũ wa kana nĩ kũririkana andũ arĩa othe maitirwo thakame nĩ ũndũ wa wĩtĩkia, the martyrs, arĩa othe maitirwo thakame nĩ tondũ wa wĩtĩkia. Arutwo acio a Mwathani maiyũrio na roho mũtheru ũmũthĩ, mathĩna marĩa mekuona na gĩkuũ kĩrĩa megũkua imwe nĩ cia ruo mũno, makĩrengwo ngingo, magekĩragwo njũa na ngui cikahingũrĩrwo nĩgetha mateng'erio nĩ ngui, angĩ makambwo mainamĩte. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũririkanaga andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa wĩtĩkia. Koguo rĩrĩa muona mũcibi ũyũ kana itambaya, karirikana nĩ wendo wa Ngai ũgũkinyĩtie hau. Amen. Ũndũ wa kerĩ, mwaki wa roho mũtheru, mwaki wa roho mũtheru ũrĩa wanyitire arutwo a Mwathani hĩndĩ ya Pentecost. Na ũndũ wa gatatũ, ũhoro wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku. Na ũndũ wa kana, kũririkana andũ arĩa manakua nĩ ũndũ wa wĩtĩkia. Thikĩ ũti gĩthomo kĩega, kĩhũrĩrai Ngai rũhĩ. Nĩ ũndũ wa wendo, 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 nĩ ũndũ wa wendo, nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wa wendo, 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 nĩ ũndũ wa wendo, nĩkĩo twĩ gũkũ. Tũrie Jeff na mũtumia wake Tabitha na arĩa angĩ othe makoretwo magĩũka na matirĩ mamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona acio moka ũmũthĩ na nĩ mekwenda kwamũkĩrwo, ũkai nĩgetha tũmwamũkĩre. Angĩkorwo nĩ ũkaga ũgathoma na ithuĩ na ndũrĩ wamũkĩrwo, ũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ aheana mweke mũthenya wa goro mũno thĩinĩ wa kanitha nĩgetha wamũkĩrwo officially, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Karibuni wapendwa. Nĩkĩ gĩkũhe we Jehova, nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra. Nĩkĩ gĩkũhe we Jehova, nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra. Niĩ no njugire, no njugire, nĩ wega mũno ndoigane wega. Amen. Rorai andũ, rorai kanitha. Andũ aya no tũremwo nĩ kũmahe mweke, no othe ngwĩciria nĩ mageithania, na nĩ njũĩ ushers aitũ nĩ mekũmona na atongoria matũũra thutha wa gĩthomo. No nĩ tũĩ andũ aingĩ haha na ndirĩ, I'm just predicting maya gũkorwo nĩ andũ a Berea, maya gũkorwo nĩ andũ a Berea. Rĩu Berea ĩno ĩrokire na mũrurumo na favor ĩhoto na mũtungatĩri no wa Berea, no mũtumia wakwa no wa Galili. Rĩu na Ngai nĩ mwega. Nĩ mũkwamũkĩra andũ aya thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ mũkũmamũkĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ, kĩmahũrĩrei rũhĩ. Amen. Turiai maru rĩu nĩgetha tũhoe. No njugire nĩ wega mũno ndoigane wega. Ngai mwene hinya wothe, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, twĩna ngatho na tũkiuga nĩ wega mũno Ngai nĩ ũndũ wa kwenda kanitha ũyũ witũ wa St. Peter's Kiuliva. Gwa kahinda kanene mũno Mwathani nĩ tuonete ũrĩa Mwathani ũhete kanitha ũyũ favor. Andũ Mwathani mathamĩra itũũra rĩrĩ, moka gũikara thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, wamahe mĩciĩ, angĩ Mwathani moka mawĩra. Ngai othe na njĩra ciaku Mwathani ũkamahe wendo na ũkamonereria njĩra ya gũka kanitha ũyũ.
Twagucokeria ngatho muno mwathani ni undu wa andu aya me haha. Mwathani mokite nigetha twituranire hamwe nao, na nigetha mwathani tugutungate na tuguthingate na tukuhoyagire mwathani thiini wa kigongona giki. Ngai thengio ni undu wa kumarehe o mwathani na nyumba ciao. Ariu mwathani tugithie na mbere na gutungata hamwe nao. Thie mwathani ta kanitha ni twamamukira na ni twamahoera kirathimo mwathani kiria uheaga andu aku. Tugutungate thiini wa matura, tugutungate thiini wa kanitha, magutungate thiini wa ikundi cia kanitha. Ithuothe mwathani turathimwo tondu riria mwathani andu magutungata nawe Ngai ni umarathimaga no kamatungata. Kirathime ndungata ici ciaku mwathani, tugithie na mbere na gutungata nao na gukuhoya hamwe nao. Twamahoera wega waku na kirathimo giaku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Nie Chris Mungai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Light Reverend Canon Charles Muturi. Inyuothe nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St Peters Kiuliva. Nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ mothe, na nĩ ndamwamũkĩra mũgatungate Ngai ikundi-inĩ cia kanitha ũyũ, na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wasimame tupewe wimbo. Arĩa me hakuhĩ mũke tumageithie na tumamũkĩre. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. God this afternoon. Amen. Reke inde mwire andu a Ngai wira wa Ngai ti wa ukombo ona hanini. Twathire Jeff munene twamenyinanire nao ni undu wa kabaya. Tuthiete handu twathiete utungata na tukiamba kuranwo hanini ni undu wa wira, no kuma twarikia kurathima micii ya Kristiano tukoretwo tukirathima micii ya arata a kanitha uyu. Leu Jeff ari amang andu aria na nituragiuka na yothe twamukira no tuguthi kumacerera ari amang arata aria twalistete twathie kwao haria Reafai. Jeff augire mutanarikia he undu ngwenda kuga to nie ndirigite gucererwo ni atungatiri na ni undu wa gitio kiumwe ka mutungatiri kuma Sade de wa Kiuliva noguo ni gwekire. Koguo andu a Ngai mureke tucerere andu aitu na kumahoera na kumenyana na muhoera mutungatiri nigetha ona tukinyire andu aingi muno. Undu umwe twaria raizire na Ririda Esther mahoya maria tuhoyaga kijani na lifestyle ona tutoya andu acio Sunday twamukirire couples igiri na atire mundu wa moi mokire githomo gia githungu makiuga nie njikaraga lifestyle nie njikaraga kijani na tutinoka o guthoma ithuĩ nĩ twoka nigetha twamũkĩrwo kanitha ũrĩkũ. Ngai nĩ endete kanitha ũkanda wendete. Kanitha ũyũ wĩna favor kana ndũrĩ na favor? Ogo wĩna favor ndũkĩhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Amen. Asanteni sana. Rĩu nĩ mwagĩa na kanitha, nĩ mwagĩa na mũtungatĩri, nĩ mwagĩa na ndungata cia Ngai. Rĩu tũkĩrathimwo tũrute wĩra wa Ngai na rĩrĩa tũgakiuma muoyo-inĩ ũyũ twakũra mũno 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 twĩ tũthuri tũkũrũ na tũcũcũ Ngai agatũhe muoyo. Amen.
God bless you, and may the Lord continue walking with you. So kai Let it geteni. flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. Toria Nancy, okay, together. Shokeria Ngai ngatho, oka Nancy, na andũ arĩa othe mena ngatho, na ũmũthĩ gũtirĩ pira ani anjĩra tindakĩndirikania nĩ fourth Sunday, ngatho gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa matahotire gũcokia Sunday, na maũndũ mau mothe magongona marĩa tũrutagĩra Ngai tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Nancy and your team, karibu sana. I have more than a song today. I brought myself. I am a sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. I am yours. Lord, receive this living sacrifice. I am yours. Lord, accept this living sacrifice. Tukihe Nancy kameme kau nigetha ageithanie na introduce andũ aya me haha nao. Soke tuine rwĩmbo rũkuhĩ na nigetha twĩ hamwe ta kanitha tucokie ngatho hamwe na Nancy. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Nancy, ndoka gũcokeria Ngai ngatho na andũ a kanitha ngatho nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte mageganio na makangegia. Nĩ ndarucire my father last Sunday but one, na wendo ũrĩa nyonete wa kanitha ũyũ nĩ ũhotete. Nĩ ndonire mũtungatĩri na arĩa mokire nao mũciĩ gwitũ, na mahinda marĩa makinyire nĩ ndaiguire thayũ waingĩrire ngoro-inĩ yakwa, ona ngĩrigwo ingiuga atĩa. Ũndũ ũguo ndamũcokeria ngatho mũno mũtungatĩri arĩa mokire na andũ othe a kanitha, na Ngai nĩ atũhete hinya, Ngai atũrĩa mũrathimĩte, na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ angĩgakorwo na handũ aranindi ũndũ Ngai akamũririkana. Amen. Ani arata akwa. Thank you so much. Tupe wimbo tucokie ngatho hamwe na Nancy na family ĩno nigetha twĩre Ngai nĩ wega. Natara irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Nancy na arataku nigetha tuhoe. Tarora irathimo one ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kĩra ngatho citũ Ngai mwene hinya wothe, ũndũ ũrĩa Mwathani warĩ na andũ aku Nancy na bamĩrĩ yao. Rĩrĩa Mwathani baba wakorirwo atekũigua wega, na thengio Ngai tondũ wanamũhonia magagwĩta Ngai nĩgetha ũmũhonie, Ngai na ũkamahoneria ithe. No tondũ Mwathani muoyo ti witũ, Mwathani muoyo nĩ waku,
Mwathani rĩrĩa ihinda rĩakinyire na ũkĩona nĩ wega Ngai ũhurũkie baba o tondũ nĩ kũhurũka. Kĩmahe ihinda Mwathani Ngai rĩa kũgĩa na macakaya, kĩmomĩrĩria mũno Ngai, kĩmatũmĩra ndungata ciaku Mwathani arĩa mathiaga kũhoya nao, ona kũmatwarĩra gĩcunjĩ, ona Mwathani kũmaikaria. Na mũthenya ũcio Mwathani warĩ na nduma nene mũno na moritũ maingĩ mũno, Ngai ndwatiganĩirie andũ aya. Nancy Mwathani Ngai nĩ atara irathimo iria Mwathani ũmuonetie, tondũ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ mũno, Ngai no amarathimire. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na nduma nene mũno, Ngai no amarathimaga, na nĩoka kuga Mwathani Ngai ũrĩa ũmekĩire. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ yake, na arehwo nĩ arata yake, na ona Mwathani andũ hihi matarĩ haha no nĩ manyitanĩire hamwe na Nancy nĩ ũndũ wa gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ, na ũgĩthiĩ na mbere na kũhe Nancy hinya na andũ ao Mwathani arĩa me kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona arĩa mangĩkorwo me gũkũ Nairobi magĩthiĩ na mbere na ũtũũro ũyũ Mwathani, matongorie no maheage hinya. Ona Mwathani ũngĩmenda ũmahe ona mĩaka mĩingĩ ũkĩrĩ o Mwathani ũrahete ithe wao, Ngai Nancy no marĩgũcokagĩria ngatho. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, na wĩrathimĩre andũ aya nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani rathima andũ aya Nancy na arata ake aya ndungata ciaku. Aya Mwathani me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ, mokĩte gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o Mwathani ũrĩa ũronirie Nancy na bamĩrĩ yao hĩndĩ ĩyo mararĩ na ũhoro ũcio. Na rĩu Mwathani Nancy na andũ aya makĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we. Ngai ndahoya mamũkĩre, Ngai ndahoya mamũre, Ngai ndahoya mahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wake na wa andũ aya wothe kũrĩ kanitha waku Ngai na kũrĩ arĩa othe mabataire Mwathani andũ amagocithagie rĩtwa rĩaku itheru, marathimage makiumagara, Ngai noka marathima magĩcoka kuma o rĩu nginya tene na tene. Nancy na arata yaku na bamĩrĩ yanyu mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe, mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai, tondũ nĩ twamwarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga akĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya. Gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa Catherine ndungata ĩno yaku. Ngai nĩ mũĩ mũno ona gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũmũĩ. Na rĩrĩa Mwathani twathire kũrathima mũciĩ wa Nancy na bamĩrĩ ya Nancy, na Catherine agĩtũria kana no tũthiĩ tũrathime mũciĩ wake, na Ngai tũkiuga arathimwo, na nĩ tũĩ Ngai ndwagĩte kũmũrathima na no gũthiĩ na mbere na kũmũrathima na bamĩrĩ yake. Na rĩu tondũ Catherine nĩ atuĩte matua ma gũka kanitha ũyũ witũ wa St Peter's Kiliva, na ithuĩ Ngai nĩ twamwamũkĩra na ngatho. Na rĩu niĩ Chris Mungai, Adinhamu Bishop wa Diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, Light Reverend Canon Charles Muturi, nĩ ndakwamũkĩra Catherine thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, ona thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Berea, na ikundi-inĩ cia kanitha kĩrĩa Ngai egũgũteithia gũtungata thĩinĩ wakĩo, na mũno gĩkundi-inĩ gĩa atumia, na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Let's appreciate Catherine. Ngai akũrathime mũno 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 mũno, na rĩu ũgĩtungate Ngai, tondũ nĩ ũraikarĩte ihinda inene wĩ ũtegũthiĩ kanitha Catherine. Rĩu wĩna kanitha, wĩna your brothers and your sisters, all of us who are here, rĩu tũgĩtungate Ngai. Thengiũ Catherine, na Ngai akũrathime. Kai tũmũhũrĩra rũhĩ rĩngĩ. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, rekei tũrũgame tũrie arĩa mena ngatho moke
nigetha tucokerie Ngai ngatho. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraha maganagia tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Togera ndari mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ngatho citũ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, agũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ tuonete ũrĩa we Ngai wĩkaga, ũrĩa wĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ, ũrĩa wĩkaga mawĩra-inĩ maitũ, ũrĩa wĩkaga kũrĩ ciana citũ, ũrĩa Mwathani wĩkaga maũndũ-inĩ marĩa mothe Mwathani ũtũhete thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Aya Mwathani nĩ matara irathimo ta ũrĩa ũtwĩraga tũtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na Ngai tuone ũrĩa wĩkĩte, na nĩ ũndũ wa irathimo icio Mwathani ũmahete na maũndũ mekĩire na mahoya ũcoketie. Mwathani andũ aya nĩ moka gũkũrutĩra igongona rĩa ngatho, na tondũ nĩ ũrona ngoro ciao na meciria mao cigĩtara maũndũ marĩa wĩkĩte, Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ ndagũthaitha, na nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na kwĩrathimĩra andũ aya, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Mwathani waheana mweke ta ũyũ, Ngai wa gũka gũgũcokeria ngatho, Ngai matikanage gĩcunjĩ gĩa gũkũrutĩra. Rathima mĩciĩ ĩno, rathima mawĩra maya, rathima ũhiũ ũyũ, rathima mĩgũnda, rathima biacara, marathimage Ngai aya o rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu awabariki na aendelee kuwainua na kuwapea kibali. Gĩcunjĩ gĩa 10 tũikarĩte thĩ, gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watu wa kũrathima ũngĩarũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi moko makwa now hang it to me ya ukenereruka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. We Ngai nĩ wĩrathimagĩrwo ũrĩa ũkwenda, nawe Ngai tũtingiuga Ngai ndũtũrathimĩte, no Ngai nĩ twahoya tũrathime rĩngĩ. Gũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya Charles na Rachel na Martha. Aya Mwathani moka mbere yaku na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa thendi iria Mwathani ũmahete, meheria 90 matigwo nacio, na meheria 10 Mwathani Ngai nĩgetha moke makũrutĩre. Tawe Ngai nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ atĩ nĩ ũgũtũhe irathimo nyingĩ mũno Ngai. Rĩu Mwathani kĩone ndungata ici hamwe na nyũmba ciao, hamwe na mawĩra ma moko mao marĩa meandĩkĩtwo na marĩa meandĩkĩte, hamwe na biacara ciao Mwathani, na nĩgetha ũmarathime ũkũmarathima, nĩgetha Mwathani ũmahe gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha Mwathani kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko mao Ngai ũgakĩmenyerera, na Ngai ũgagĩtheremia na ũgagĩthegeia andũ aku Mwathani. Ngai makenere ũtũũro na makenere kĩrĩa gĩothe Mwathani ũrĩmaheaga. Na mweri ũyũ Mwathani tũraria ũhoro wa we Ngai na mbia citũ, Ngai nĩ twahoya mbia cia andũ aya
iria mangĩkorwo Mwathani matigĩtie, ona mawĩra ma moko mao Mwathani, ũmehererie mathĩna na cianangi na memenyi, indo ciao Mwathani Ngai citikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru, no kĩrĩa Ngai ũrĩmaheaga, Ngai makarĩaga na gĩkeno, Ngai makarĩaga na thayũ, na rĩrĩa me mawĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ yao mũthenya, Ngai ũkamamenyagĩrĩra nĩ ndakũhoya kĩrathima gĩa andũ aya Mwathani, makinya mao kamarathima, wĩra wa moko mao Mwathani ũkaũrathima, ũmatheremie Ngai, no matongie, no reke maũndũ mao magĩre, ona mangĩ marabanga me mbere yao, Ngai ũroreka magĩre na makinyanĩre nĩ ndagũthaitha, ndakĩrathima andũ aya Mwathani, na ndahoya mahingũrĩre mĩrango mĩingĩ, no matũngagie mũnyaka waku mwega wa Jerusalem, tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na mũreme gũkumia. Ndĩrerwo tũrĩkie igongona rĩa Heart of Mercy nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ, koguo nĩ ngũria ithuothe, na no wega kũririkana nĩ twagĩrĩire every third Sunday gũkaga na gĩcunjĩ kana kĩndũ nĩgetha tũteithie andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, na rĩu nĩ mũrona kwĩna ũritũ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩrokire, koguo nĩ wega mũno Ngai angĩtũteithia tũgoka na gĩcunjĩ na mũtu ta warehwo nĩ Nancy, na nĩgetha tũkanyitĩrĩra andũ acio. Kei tũheo rwĩmbo, tũrehe irio na mbeca nĩ ũndũ wa ũtungata wa Heart of Mercy. Gũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Gũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakũmbarania na ndakũgoca. Ũhire thĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe, ndakũgocaga. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambarania na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambarania na ndakũgoca. Mwathani waugire na ũkĩrutana na ngerekano yaku nene mũno Mwathani, atĩ hĩndĩ nĩ ĩgakinya na Ngai tũkũrie nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu, nĩ rĩ twakuonire wĩ njaga, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrwaru, nĩ rĩ twakuonire wohetwo. No Mwathani ũkĩra andũ arĩa magũthikagĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa mwaregire gũteithia ũmwe wa acio, hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ mwaregire gũtungata. Kũgatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani mahota kũheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa Heart of Mercy. Ngai nĩ mahingia maathani maku, Ngai nawe kĩmarathime, no maheage nyingĩ nĩ ndagũthaitha. Na arĩa Mwathani megũthi kuonwo nĩ Magdalene na timu yake Mwathani, wathiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega, kũhonia arĩa arwaru, arĩa hinyĩrĩrĩku mũno Mwathani, kũmaririkana, na nĩgetha Mwathani ũtungata ũyũ waku Mwathani ũmarehere kĩrathimo. Naguo kanitha waku wa St. Peters, Ngai ũkarathimagwo nĩwe nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Tumia rũgamai inyuothe. Ladies, rũgamai.
Ndĩrenda kũmũririkania tondũ nĩ ngũririkana wega mũno atumia. Mũcemanio warĩ well attended, twacemanirie na inyuĩ gũkũ kanitha na tũkĩrana mũtumia no menyaga tarũ niĩ gwakwa na nyina Mũngai haha ndingĩkwĩra kana gwĩ cukari no menyire ahe ndubia kana kwĩna ndingĩmenya kimenya mũtumia no menyaga kĩrĩa gũtarĩ tukĩrana mũtumia no menyaga kana ndiro ĩna irio mũtumia no menyaga kana ikũmbĩ na iretu tona iretu no megũtuĩka atumia kana kwĩna irio tukĩrana hĩndĩ ya Heart of Mercy gũtirĩ mũtumia ũgoka moko matheri nĩtweranire ũguo kana tutieranire wa Mũngai rĩu ũhoro ũcio na ciugo cia Ngai iria tũrathoma mweri ũcio cirauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo rĩu ngĩrora mũtu ũrĩa twaheana na no ihoya tũhoyaga na namba ya atumia arĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũtu ũyũ nĩ mũnini mũno rĩu Magdali tũhagĩrwo tondũ ena andũ aingĩ mũno na nĩ mũĩ tũtiheaga andũ a kanitha witũ tũheaga nginya andũ angĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio ona matarĩ a kanitha itũ rĩu agatigwo akĩritũhĩrwo mũno akarigwo nĩwe kũhe na no atekũhe njĩrĩrai atumia tondũ nĩ njũĩ niĩ nĩ mũkũnjĩrĩra Jumatano nĩ mũkandehera mũtu Shivoko ndũkandehera mũtu ũmwe Wednesday Martha mũndũ gwĩtwo Faith Jumatano twĩrane rekei tũrĩe karĩko Jumatano Tabitha tondũ rĩu nĩ twakwamũkĩra na rĩu nĩ ũpikĩte Jumatano ngatinda gũkũ atumia ogo ndũkahota ũkatũmana ogo no ũremwo nĩ gũtũmana ũkanjĩra harĩa ũgatiga mũtu kana maguta kana sukari kana thabuni kana tissue niĩ nĩ ngagĩra na ingĩremwo niĩ Ngai nĩ ahete favor Ndera Esther athiĩ no gũthiĩ ekaga atĩa Ndera Loisi athiĩ nĩ agateng'era na agĩre mũtu ũcio atumia nĩ mũgeka ũguo kenjigue wega atumia nĩ mũgeka ũguo na nĩgetha Magdalene akiuga nĩ gũtwara indo ici akore indo icio ci njiganu atumia ikarai thĩ na athuri na anake mũreke tũhũrĩre atumia rũhĩ gũtirĩ wanda na wakĩ athuri na gĩtĩo gĩothe rũgamai rũgamai mũtongoretio nĩ kabaya wa mũinamia tũtirĩ aingĩ ithe wa mbũi no Ngai nĩ atũrathimĩte mũno na Ngai nĩ atũhete bwana kĩongo tũngĩra no hĩndĩ ya Heart of Mercy tũgoka na 1,000 tondũ no rĩmwe mweri o hĩndĩ ya Heart of Mercy na niĩ nĩ ngeragia mũno ta rĩu yakwa nĩ ngũtũma tũgoka na 1,000 nĩgetha kĩrĩa Magda atanaheo nĩ atumia agathiĩ harĩa Kamedia akagũra Ngai no akene kana ndangĩkena athuri nĩ tũrĩkaga ũguo na tũkwambĩrĩria rĩ ndikwenda kuga thaa ici ona ithuĩ tũiga Jumatano rekei tũgatũma mbeca icio to mũhaka ũkĩone 1,000 no na 500 ithuĩ to megũteithia Jumatano anini egũpost group-inĩ ya kanitha no mũngĩtũmĩra na chairman wa kama nĩ egũpost group-inĩ ya kama na mbere ĩgatũmĩrwo mbeca icio nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai na nĩkĩo ũrona Ngai akĩrathima kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa mahoya tondũ mũndũ ũcio atwarĩrwo mũtu akauga kanitha ũrathimwo atwarĩrwo sukari akauga kanitha ũrathimwo kanitha karathimwo thengiũ mũno athuri hũrĩrai athuri rũhĩ good back to Tabitha asante sana thengiũ mũno ndungata ya Ngai nĩ kahinda kega kwaya inĩre Ngai na rwĩmbo tũkĩharĩria kũigua notices Nenda
Tũigue tũgĩthomerwo notices. Murega kanitha. God is good and all the time. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingĩ wa Mũngai na nĩ secretary wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ na ndĩmwĩre ageni othe karibuni sana in St. Peter's Q River tondũ mwerwo nĩ development chair gũkũ nĩkuo Ngai okaga kũhurũka arĩkia kũruta wĩra. Haha ndĩna kĩmenyithia kiumĩte Ndumberi Girls Secondary School na gĩtagwo tender notice. Andũ arĩa macapurayaga tender nĩ mũĩ o macukuru makĩhingũra nĩ gũkoragwo na indo iria ciandĩkanaga macukuru-inĩ ta irio, mathabuni, uniform, indo cia labu, mabuku, photocopy na indo icio ciothe na nĩ igĩtagwo kĩrĩa twĩtaga tendering na marĩ na indo kadhaa open haha. Ũngĩkorwo no wende kambuni yaku ĩgĩsupply kũrĩa Ndumberi, kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũkĩiga handũ ũngĩkĩona na angĩkorwo no wende na ihenya mũno kũmenya ũhoro wakĩo twauma no ũke kũrĩa Firstly. Nĩ ngũgĩcuria hau ũguo nĩgetha mũkĩone nĩgetha mũndũ angĩenda kũ apply no apply no ne details iria agĩrĩire kũrũmĩrĩra. Ndĩna kandi yumĩte kwa family ya Lucy Wanjĩra Karuoya. The organizing committee nĩ maratũ invite harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 9 wa June ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Lucy Wanjĩra Karuoya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ya milioni 1. Lucy Wanjĩra Karuoya nĩ nyina wa Mbũgua Karuoya na Super na mamu wao nĩ akoretwo atakũigua wega na nĩ arathiĩ through dialysis na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ magakorwo na harambĩ mweri 9 na magagĩtũria na gĩtĩo ithuothe St. Peter's Q River Church tũnyitanĩre hamwe nao mũthenya ũcio nĩgetha tũkamaikĩrĩria mahote kuona mbeca ici cia kũrigita mamu wao na makamwĩra o rĩngĩ mũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra famĩlĩ ĩyo tondũ mahoya manyu nĩ makinyĩte na mũtumia ũcio no arathiĩ na mbere na kũigua wega. Mũthenya wa Sunday ndianĩrĩire mũhothi nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte na mũhothi wothe warĩ 136,136 na 990. Naguo wa Sunday ĩrahĩtũkire Sunday school tũrarĩ na 6,150. Service ya mbere mũhothi wa kwĩyendera 8,920. Thanksgiving 3,700. Service ya kerĩ mũhothi wa kwĩyendera 33,775. Thanksgiving 15,550. Tithe ya gĩthomo kĩa mbere 5,250. Tithe ya Kikuyu service 47,900 na ciothe igoka 121,245 121,245.
na ntwakirwo harambe yari 4,20,450. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ tũkoragwo na fellowship citiganĩte thĩinĩ wa wiki ona thĩinĩ wa mĩeri itũ. Mũthenya wa wetatũ Wednesdays nĩ tũkoragwo na fellowship ya atumia maita merĩ. Ya mbere yambagĩrĩria thinacara na nuthu ya rũcinĩ ĩgathira thaa 1:30 nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiaga wĩra tene. Nayo ya kerĩ yũmbagĩrĩria thaa 3 ĩgathira thaa 4. Athuri nĩ makoragwo na fellowship yao Thursday ya mbere o mweri thinacara ya hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ, no nĩ mathiaga magĩkĩandivaicaga andũ kũrĩa magũcemania. Youth itũ nayo nĩo twĩtaga kayo makoragwo na fellowship yao Friday ya mũico wa mweri thaa 11:30 gũkũ kanitha-inĩ. Nao senior citizens acio nĩ athuri na atumia arĩa makinyĩtie mĩaka 60 and above, fellowship yao ĩkoragwo mũthenya wa Wednesday kuma thaa 4 kinya thaa 5, no nĩ twaugire atĩ Wednesday ya mbere o mweri nĩrĩo tũrĩkoragwo na shift service. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna shift service tũtirĩkoragwo na fellowship ici ingĩ, nĩgetha ithuothe tũgagĩũka shift service ĩrĩa ĩrĩkoragwo kuo o Wednesday ya mbere ya mweri thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũrĩa tũrutaga tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Sunday ya kerĩ o mweri, nayo Sunday ya gatatũ to mũthĩ tũkarehe indo cia Heart of Mercy, nayo Sunday ya kana tũkarehe pila citũ. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ tũkoragwo na pila envelopes na ci harĩa thutha. Ũngĩhingũra kadrowa ke harĩa thutha nĩ ũkuona pila, na no ũconsult na mũtongoria waku wa itũũra ũrĩa pila yugĩte, nĩgetha onayo menye harĩa ũngĩrutĩra. Na pila nĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ witũ. Nĩ tũnyitĩrĩire na mĩhothi mĩingĩ, but pila is one of them. Our of power na nĩo maratũtongoria ũmũthĩ arĩa twĩtaga intercessors, makoragwo na ithaa rĩu, kana ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo kuo o Friday 6:30 to 7:30 AM. Nĩ ithaa rĩa gũka gũkũ kanitha-inĩ kwĩhoera, kũhoera family, ona mũno mũno kũhoera kanitha ũyũ witũ na members nĩ ũndũ wa wagĩrĩru waguo. Mũthenya wa mweri 15 June nĩ kũrĩ na competitions cia ladies, na kũringana na mũtongoria wa atumia ũhoro ũcio nĩ maharĩrĩirie atumia arĩa maracindana gũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha mũgakorwo mũrĩ a gũtongoria, tondũ ũhoro ũcio ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ, na no twende atumia a St. Peter's River makorwo nĩo magatongoria. Twĩna kĩeha tũkĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa kana getagwo Washington Irojo karapasire on ira. Washington Irojo nĩ mwanake wa Ruth Muthoni kana Mama Dave wa kwaya. Ũngĩthikĩrĩria ũguo kwaya maina nĩ maina merũ kidogo, tondũ nyina Dave nĩ ũmwe wa very active member, plus ona nyina wake nĩ ũmwe wao, na nĩ mahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩa mwana ũcio. Ona nĩ muona tũrĩ na anake aitũ a praise team matirĩ haha nĩ ũndũ wa Dave. Tũhoere family ĩyo mũno mũno. Nĩ tũrauga Ngai arekire kwenda gwake nĩ kweheria mwana ũcio. Tũtingĩmenya nĩkĩ Ngai ararigĩrĩirie kĩngĩra happenire in future harĩ mwana ũcio, aramũthara o tene, no nĩ tũnyitagwo nĩ kĩeha hĩndĩ ĩrĩa twehererwo nĩ ciana citũ kana andũ aitũ kana families citũ, tũkĩhoere nyina Dave na family yake na ciana ciake nĩgetha matuĩke a kũheo comfort nĩ Ngai, ona kũharĩrĩria ũhoro wa kũhurũkia mwana ũcio. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgũthiĩ kuo this afternoon nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na family ĩyo nĩgetha tũmahorerie na tũkĩririkanie Ngai amaiguĩre tha, na nĩ wa kũrĩa Jerusalem, na hau ũguo njĩra ya gũthiĩ na kwa Watatu gwĩciria nĩ na hau ũguo. Koguo twarĩkia gĩthomo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na family ya wa Dave nĩ ũndũ wa fellowship ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno secretary witũ, mwathani agocwo.
Ngai witũ anenehe. Nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka gũcokeria Ngai witũ ngatho ona thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South, tondũ mũthenya ũyũ nĩguo twamũragĩrwo nĩ Ngai wĩta wa DMA, kana mũthenya ũrĩa tũnyitagĩrĩra kanitha witũ wothe wa diocese nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakinyĩirio injiri ĩno ya Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkĩheagwo indo cia kwendia o ta ũrĩa secretary witũ atwarĩrĩire, nĩgetha injiri ya Ngai ĩtuĩke ya gũtambũrũka kũrĩ andũ arĩa matakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ. He andũ matarĩ kanitha, ona hihi ona he andũ matoĩ kana nĩ kũrĩ kanitha, no rĩrĩa tũkũmanyitĩrĩra na indo ici matũheaga, andũ othe a diocese arĩa mahetwo ũtungata ũcio nĩ mahotaga kũmakinyĩra. Mwathani agocwo. Ngĩrĩ na indo nyinyi haha, nĩ indo nyinyi mũno, ciothe ona cia mbeca nyingĩ, ciothe ciroka ngiri kenda, na nĩ ngũria tũcigũre na wendi, na rĩrĩa ũkũgũra nguo ĩno ũmenye nĩ kanitha wa Ngai ũranyitĩrĩra. Hihi no ũgũre na ũgũrĩre mũndũ, ũnyitĩrĩre mũndũ, to nginya hihi ũmĩkĩre gĩkorwo ĩtarĩ size yaku, no ũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai. Kuguo nĩ ngũria asas marore na moe marĩtwa ma andũ arĩa mangĩoya indo ici. Mũndũ ũngĩkorwo na M-Pesa no atũmĩre our evangelist, no ahũthĩre namba yake. Haha ngĩrĩ na ngobia, nacio ngobia ĩmwe tũramĩendia 450, na ndĩrona tarĩ ngobia kenda tu. No kenda tu nĩ indo nini, ĩmwe raima 450 na nĩ ngobia kenda. Nĩ ngũria mũndũ ũngĩhota kũgũra. Oe guoko nĩ ũndũ wa naihenya, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Ngobia ici haya ukai asa ciothe makorwo makĩandĩka marĩtwa, mũndũ woya tafadhali, ona angĩkorwo ũikarĩte thĩ please no ũteithĩrĩrie. Intercessors nĩ ndĩrona mũikarĩte thĩ, nĩ megũthiĩ makĩnengeranaga ithe wa mbũi. Haha hena ngobia ingĩ, na no tũteithĩrĩrie praise and worship mekĩre ngobia ici, na ti mbia nyingĩ. In fact ciothe ciroka ngiri inya. No ũngĩrũgamĩrĩra ciana ici ciĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtungata. Kabaya nĩ aigana maitho, thengiũ mũhũrĩre irũhĩ, ciothe nĩ ciagũrwo nĩ kabaya, njĩtĩrio ngiri inya ke. Nĩ mũkũgaya na Mwathani agocwo mũno. Twatigio t-shirt, no ũgũre baba wanyu, mũndũ waku ona no wĩkĩre, na rĩrĩa ũgwĩkĩra rĩ, kanitha wa Ngai no ũrathi na mbere. Ithe wa mbũi ndua ithano, no ũndũ ũyũ ũngĩrĩ gũthira. Siraimo ĩmwe 450, ndatigia ithano no gũtũgũrĩra rita rĩa mbere. No ũcio enda kũrathimwo, mũciri wakiuga na moko. Ngai witũ anenehe. Nĩ ithano tu na tigoro. Ngai wa muoyo amũrathime. Andũ acio nĩ mekuona evangelist thutha wa kanitha. Ngai amũrathime na kanitha wa Ngai no gũthi na mbere. Rekei tũheo rwĩmbo rwa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ rĩkũru na kũrerũka, ona rĩkũthĩ magwati maingĩ, ti-itherũ ihinda rĩragĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ndingĩona cio ihurutĩtwo. Kaĩ ngĩkũgwata ũgeria atĩa? Ndĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja. Mathĩna macio nĩ manyonagia, atĩ nĩ mataragio nĩwe. Tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgethi ũngĩ tawe. Watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Let us pray. Twagũtĩĩa mũno Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũguo wa tũcokanĩrĩria mahinda maya ma afternoon. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũharĩrĩirie Mwathani na watũrehe nyũmba yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru. Aria nani Mwathani Jehova,
na nigetha kiugo kiria wikirite thiini wakwa gituike ga gukinyira ndungata ciaku Mwathani, na gituike gya kumera, na gituike gya guciara maciaro thiini wa ritwa ria Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. You may take your seats. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wa mbere ni gucokeria our vicar, the pastoral team, ngatho muno ni undu wa kuhe ihinda riri ria guka gutumika mahinda maya. I'm so grateful to God. Thank you. Thank you for the leadership of the church. Ona ni undu wa kuhe ihinda riri. And you, Tabitha, thank you. Mahinda maya ndi muhonoku, ni nyenda Mwathani ni kunyenda na kunjiguira tha na guthura na kahe wira wa kuruta. Njitagwo Mary wa Ngari wa Njoroge na ndi mutumia wina ciana ithatu. Mahinda maya ma muthenya wa umuthi, Ngai witũ ni arenda twarie kiugo gya thirst for Christ, kunyotera Mwathani, na nikio tuthomire kiugo kiria githomirwo thiini wa Psalms 42. Koragwo niho kiambiriria gya gikundi gya keri gya Psalm, tondu Psalm ikoragwo igayanie, na nigithomirwo wega muno. Thank you the reader. Kiugo giki kiratwariria uhoro wa kunyotera uhoro wa Ngai. Ndireciragia uhoro wa kunyotera, ritwa kunyotera kindu uria nyotagira nginya mai, ati unginyotera mai, nyota wa mai ndungi kwenchwo ni kindu kingi ta cai. Ona unginyua cai uriuga itanginyua mai, nyota iyo ndirio nayo. Na especially mahinda maya kwina riũa inene, ta ira niguo ndiroigaga ndire ndanyua mai uria ndiranyuire ira, tondu igua mwiri wakwa no mai urenda. Ona ndanyuaga cai ngaiga ngwenda kwamba kunyua mai mangi. Koguo utanginyua mai macio ndunginyoto kana undu ucio guikara hau. No muthenya wa umuthi the psalmist aratwira ati we anyoteire mai, aroiga atiriri ati ota uria thwariga iraniria ithima cia mai ri, no taguo ngoro yakwa iraniria we Ngai. We psalmist aratwira we ni kunyotera, anyoteire uhoro wa Ngai thiini wake. Na ndireciragia uhoro wa kunyotera uhoro wa Ngai, ndireyuragia hihi ukaga nyumba ya Ngai ni kunyotera uhoro wa Ngai, kana ukaga thiini wa kanitha ya Ngai ni undu uriku thiini waku. We ni wiguaga ukenda kunyotera uhoro ucio, ni unyoteire, ni wiguaga wendete uhoro wa Ngai. Tutigakorwo tuka nyumba ya Ngai ni tondu ni mutugo Sunday, ni tondu twaga guka muthenya wa Sunday ni tukuigua that week yatuika ndaihu muno. No ni tukwenda tumenye ati Ngai atwitite na tuke nyumba yake nigetha tunyotere uhoro wake, na nigetha uhoro wake wingire thiini witu. Na nikio psalmist aroiga we anyoteire uhoro uyu kuri ari aunyoteire akoiga na ari korwo no nyone Ngai wakwa, ngoro yakwa ni Ngai inyoteire. Ati ngoro yake ona mihete kiria amihete yanyoteire, ikamunyotera, ikaigwa gutire kindu kingi kingiyuria ngoro yake. Rekira ngeyuria hihi ngoro yo yaku uramigua atia, nyuraigua kenda kuiyurio thiini ni uhoro wa Ngai. Ni tondu psalmist aratwariria muthenya wa umuthi akoiga ati enere ngagikinya nyone hari Ngai. Yani nginya ni arenda kuona Ngai uyu. No we ungiigua mundu akwirite ni ukuona Ngai ucio ni gukuora akua. No psalmist ariga niri ngagikinya nyone Ngai uyu ni undu wa wendo uria ari naguo wa kunyotera, akanyotera uhoro wa Ngai. Ngeuria atiri psalmist ekompeaga na thwariga niki. Ni tondu thwariga ikoragwo inyamu thaka muno na njega muno, no ni ikoragwo ikihinyiririo ni nyamu iria ingi ciothe nginya andu, tondu andu ni marenda kumioa mamirie, nyamu ni iramitengeria niyo irio ciayo, na koguo ikoragwo igitengera ithie ikehithe
Hĩndĩ nĩ ndondu ĩkoragwo hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ya attack na ĩkoragwo ĩgĩthiĩ gũcaria maĩ nĩ ũrĩa ĩgĩteng'eririo yarora na gũkũ nĩ ĩracario yarora mwena ũyũ nĩ hinyĩrĩrie koguo ĩkoragwo ĩkĩũra ĩgĩcaria kũrĩa ĩngĩthiĩ kuona maĩ narĩ gĩquench that thirst ĩnayo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩhinyĩrĩirio mũno. Mahinda maingĩ noguo tũhinyagĩrĩrio, tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ nginya thũ citũ cikoragwo citumĩte thutha hĩndĩ ciothe makĩenda gũtũhinyĩrĩria na makĩria gũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo psalmist aroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndiyo yateng'era yora yathi na kũu ĩgĩcaria either thiaga gũcaria na kũrĩa werũ-inĩ kana ĩthiaga gũcaria mũtitũ-inĩ kũrĩa ĩhithĩte, ĩthiaga ĩgakwenji thirst yake. Na ithuĩ thirst itũ rĩ, kĩnyota kĩu twĩna kĩo rĩ, no Ngai witũ ũngĩhota gũtũkwenji. Na nĩkĩo tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrona psalmist mũndũ desperate, mũndũ ũraigua ahinyĩrĩirio mũno nĩ ũhoro ũyũ wa Ngai. Aroiga atĩrĩ, narĩ korwo tũngĩthiĩ verse 4, aroiga atĩrĩ, maũndũ maya ngũmaririkana ngĩmeciria ngoro-inĩ yakwa, ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ ngĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho. Nona psalmist ũrĩa aramiss nginya ũhoro ũcio wa gũka nyũmba ya Ngai ti ũhoro wa kawaida, nĩ ũhoro wa kĩheo mũndũ akoragwo ahetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa gũkĩra ũkaigua nĩma nĩ ndĩrenda gũthiĩ nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ psalmist aroiga mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo ndĩrĩ hĩndĩ ikoma, nĩ tondũ arakira kũu werũ-inĩ arĩ irĩma-inĩ icio kũu arĩ kũu Jordan, akaririkana hĩndĩ ĩrĩa athiaga nyũmba ya Ngai maũndũ marĩa mekaga kuo, ũrĩa magocaga Ngai, ũrĩa mamũinagĩra. Na nĩkĩo kũndirikanagia hĩndĩ ĩrĩa mũini wa rwĩmbo oigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa meragwo matũinĩre nyĩmbo makoiga atĩrĩrĩ, tũtingĩhota kũmũinĩra twĩ ngombo, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngombo ĩngĩinĩra Mwathani. Ũtowaine na Mwathani ta ndũngĩhota kũmũinĩra na ngoro yaku yothe. Ũrĩinaga ona haha kanua no ngoro-inĩ yaku he kĩndũ ĩtararuta biũ. Nĩkĩo moigaga tũtingĩhota ithuĩ kũmũinĩra twĩ ngombo, nĩ tondũ ithuĩ tũkĩinĩra Ngai rĩ, nyĩmbo cia Ngai nĩ igongona rĩtheru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa araririkana, psalmist araririkana akoiga atĩ niĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga. Mũndũ ũcio nĩ aroneka nĩ mũndũ ũrong'eire ũhoro wa Ngai biũ thĩinĩ wake, nĩ mũndũ ũrenda kũmenya Ngai na kũmũmenya makĩria. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũra celebrate ũhoro wa Holy Spirit, nĩ tũrenda kũririkanio ũhoro wa Ngai, tũkaririkanio atĩ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ egũka aingĩre thĩinĩ witũ tũtangĩrekereria completely kũrĩ we. Tũtigane na maũndũ maya mothe tũkoragwo namo maya everyday tũgachaze, gũteng'eria maũndũ, ũrateng'eria gũcaria mbeca, ũrateng'eria gũcaria tenda, ũrateng'era gwĩka maũndũ maku marĩa wĩkaga ma everyday, no ũkaga enough time ya gũcaria Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũretwo nĩgetha tũcarie Mwathani na tũmũmathe toguo psalmist aramwĩta nĩgetha atũnyotore, nĩ tondũ tũroneka tũrĩ andũ dry thĩinĩ witũ. Nĩkĩo Mwathani atũrehire nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe. Twĩtĩke andũ a gwĩtĩkĩra Mwathani. Atĩ psalmist arathiĩ na mbere akoiga atĩ anyotera ũhoro ũcio wa Ngai, aiguaga o kũrĩa angĩũkenera no nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ĩno nyũmba-inĩ ya Ngai nĩyo ĩkoragwo na maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩrirĩria everyday, nĩ tondũ Ngai nĩkĩo atwĩtĩte. Psalmist arathiĩ na mbere agatwĩra atĩ tũngĩthoma ona Psalms 51 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ create in me a clean heart and renew the right spirit within me. No nginya tũrenew mũthenya. Mwathani ndũtũ create akaũndũ ũcio mwerũ thĩinĩ wakwa, na nĩgetha ũhoro waku ũtuĩka wa kũrumũkaga hĩndĩ ciothe. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndũkire gũkũ tũhu, ũkire nĩgetha ũkiuma mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũndũ wĩna freedom. Tondũ psalmist kũu arĩ aroiga kũu arĩ kũu gũtiarĩ na freedom, nĩkĩo arĩragĩra Mwathani kwagĩte thayũ, gũkaga gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate ũgaikio kũndũ ndũkoragwo wĩna thayũ tondũ ũigua kũu ti gwitũ mũciĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ nyũmba yaku wa baba kana wĩ kwanyu nĩiguaga wĩna that freedom atĩ nĩ ũkũhota nginya kũgoca Mwathani.
na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Sami ciathire through rĩ, he maũndũ 4 points iria ndĩ nacio iria ingĩtũteithia quench the thirst na nigetha tũhote kũiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ hĩndĩ ya Roho Mũtheru oka gũtũcerera agakoraga andũ metereire Mwathani, agakora andũ maiguanĩte, andũ mendaine, andũ manyitanagĩrĩra, andũ manyoteire ũhoro wa Ngai na ngoro ciao ikaiyũrio. Ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa na fellowship. Rĩmwe tuonaga fellowship tarĩ o gũcemania, to gũcemania. Nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa Acts 2 ĩrĩa thomirwo wega mũno ĩkoiga atĩrĩrĩ, na mũthenya wa Benedict ũcio wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ handũ hamwe. Nĩgetha Holy Spirit ĩyo ĩmakore-rĩ, marĩ handũ hamwe. Na nĩgetha Holy Spirit wa Ngai atũkore na atũkore twĩ hamwe-rĩ, no nginya tũgĩe na fellowship. Tũtikae kũrega gũcemanagia ta ũrĩa andũ maregaga gũcemania. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Hebrews 10:25 tũtikae gũte ũhoro wa gũcemanagia. Nĩ tondũ twacemania, fellowship ĩtũmaga tũthiĩ tũcie maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, ũgacia ũndũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũyũ ũngĩ nake akoiga Ngai witũ nĩ andathimĩte na maya, ũngĩ akoiga ndĩrarĩ mũrwaru nĩ ndĩrahonire, mũgatuĩka andũ a encourage each other, tũgatuĩka andũ a gũkũrania, andũ a kũnyitanĩrĩra, na in that process ya gũkũrania ũguo, Holy Spirit akona handũ ha kũingĩra. No twaga ũguo tũikare mũndũ gwake na mũndũ ũrĩa ũngĩ gwake, tũtingĩhota gũkũrania. Na tũtarĩ na Holy Spirit rĩ, twagĩte ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkuĩte, tũngĩaga gũkorwo tũrarongera ũhoro wa Holy Spirit, tũgũkorwo tũrĩ andũ makuĩte gĩ spiritually. Na nĩkĩo Mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũtũ strengthen, nĩ egũtũ build, na nĩ egũtuongerera hinya twamwĩta hĩndĩ ĩrĩa tũracemania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa Bible study. Bible study nĩ kĩndũ nyendete mũno mũno mũno, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ akũraga hĩndĩ ĩrĩa wathoma Bible study mwĩ ngurubu, mũgacemania mũkauga mũthĩ twacemania tũthome kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũgũteithia gũkĩ understand in depth, you know, gũkĩmenya makĩria, ũgagĩthoma maita merĩ, ũgagĩthoma matatũ, na nĩgetha ũhote nginya gũkũra na faith yaku. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga faith does not just come, it comes by hearing, kuigua na kuigua rĩngĩ na kuigua rĩngĩ na kuigua rĩngĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo noguo ũngĩhota gũkũria faith ĩyo yaku, na nĩgetha Holy Spirit one handũ ha gũikara-rĩ, tuĩkai andũ a gũmitaga kaingĩ mũno thĩinĩ wa group citũ ici, cell group citũ-rĩ, tũgĩe na Bible study, tũgathiĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai in depth, tuka-encourageana na maũndũ maya mana, tuka-explore the word, tukarora kiugo, tugakĩrora rĩngĩ na rĩngĩ, tũgacokia ciũria, tũkorania, na gũtirĩ anja ĩkoragwo ĩ wrong. Tũgacoka tũka-discuss na tũgacoka tũgathikĩrĩria kiugo kĩu ũrĩa kĩratwĩra. Ũguo noguo tũngĩkũra na noguo tũngĩreka Holy Spirit one wa gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ. Tondũ irio nĩ gũkorwo ciyũrĩtio, itigũkorwo ikĩnyotera, nĩ tondũ kiugo kĩu tũrakĩnyotera, nĩ tũramenya Thursday nĩ tũka-meet, na harĩa hena gap nĩ hakaiyũrio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũ-serve the Lord. Tũtikwenda gũkaga kanitha tũgaikarĩra itĩ, tũkwenda gũkĩra to serve the Lord. Nĩ tondũ mũgũnda ũyũ wa Mwathani wĩna maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũrenda gũtũmĩkĩrwo, na nĩ ũragĩte aruti a wĩra. Harvest is plenty, no our workers nĩ very few. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka, ta ndĩronie tworio, nĩ ũkwenda kũ-join anchors, kwĩna men fellowship, kwĩna women fellowship, kwĩna youth, kwĩna kũndũ kũingĩ ũngĩ plug yourself, na nĩgetha ũhote gũ-serve Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũra-serve Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua that emptiness. Nĩ tondũ ũrigwo gũkĩna gĩkeno, that joy ĩrĩa Mwathani aheaga, agatuĩka your strength, nĩyo ũrĩiguaga wĩnayo hĩndĩ ciothe. Ũrĩkoragwo ũkĩ-look forward kũrutĩra Ngai wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ praise and worship. Psalmist aratũririkania agatwĩra atĩrĩrĩ, araririkana hĩndĩ ĩyo mathiaga nyũmba ya Ngai-rĩ, mathiaga kũinĩra Mwathani,
na gutiri kindu kiega ta kuinira mwathani ndio tukuinaga ha tukigoca mwathani ri you could feel the presence of the Lord, you could feel the Holy Spirit of the Lord akimove goko uguo kamuigua roho wa Ngai ni tondu Ngai ni akenagio ni kugocwo na tondu tutingihota kuiganira kwaya ino na ni ngwenda to appreciate kwaya ino. Please appreciate the choir, appreciate our praise team. Mekaga undu munene wa magegania ti thothe tutingihota kuina no nginya cell group iria tuhetwo ri no to come up na to group na ithuĩ nigetha tukathie ri tutikaigaga njetereire ng'ani wa Ngarĩ niwe ũĩ kuina twĩrute ona ithuĩ kuinĩra mwathani ni akenagio ni andũ arĩa maramu praise na mbegũ ĩrĩa tũkũhanda ri ĩgũtũra ĩrirũkaga. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo wĩ honest. Turona psalmist aroiga ũrĩa ũngĩrora number 9 ya Psalm 42:9 atĩ ngũria Mũrungu we rwaro rwakwa rwa ihiga atĩrĩ nĩ ũndũ kĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ thiaga ndĩna kĩeha nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Naigua araria ma arera mwathani maundu maria hinyĩrĩirio nĩmo thiaga ndĩna kĩeha nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Wathiĩ mbere ya Ngai rĩ ndũpoe out your heart ndũmwĩre mwathani maundu maria marakũgia maundu maria makoretwo magĩgũthumbũra ndwĩre mwathani na nigetha hau ngoro yaku ĩtuĩkĩte ya kũinama rĩ mwathani ena hinya wa kũmĩinamũra. O toguo mwandĩki wa thaburi aroiga atĩ ngoro yakwa nĩ inamĩte ngoro yakwa nĩ nyinamu nĩkĩ gĩtũmĩte ĩiname nĩkĩ mwathani ndũthi kũrĩ we ũmwĩre no mwĩre mabataro maria mothe ũrenda na mwathani nĩ ekũinamũra ngoro ĩyo yaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na wĩtĩkio. Ũngĩaga na wĩtĩkio ndũngĩhota gũkũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nginya ngoro yaku ĩrĩkoragwo o inamĩte na yagĩte kĩndũ gĩa kũmĩiyũrĩrĩria. Psalmist nĩ araria mwandĩki wa thaburi na akaria ũhoro wa wĩtĩkio tondũ ena wĩtĩkio mũingĩ atĩ we oĩ maũndũ maya mothe ona mathiĩ na mbere we nĩoĩ Ngai wake tondũ ngĩrora verse 11 aroiga atĩrĩrĩ we ngoro yakwa rĩ ũinamĩtio nĩkĩ na ningĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa wĩrĩgagĩrĩre o Ngai o amu no ndĩmũcokeria ngatho arĩ we mũhonokia wa gĩthithi gĩakwa o nowe Ngai wakwa. Nĩ aramenya wĩtĩkio ũrĩa enaguo atĩ Ngai no ariũka nĩoĩ Ngai no arĩmũtira nĩoĩ Ngai no arĩmũnyitĩrĩra. Ũngĩaga wĩtĩkio wage wĩtĩkio ũkoragwo wĩ mũndũ wĩna nganja ũkĩenda gwĩka ũndũ ũrĩa ona nganja ndiũĩ kana nĩ gũgũ-succeed ndiũĩ kana nĩ gũkwagĩrĩra. Ũngĩaga gũkorwo wĩna wĩtĩkio wa gũ-trust Ngai maũndũ-inĩ maku mothe nĩ kũinama mainamaga. No ũngĩtuĩka wa gwĩtigĩra Ngai na kũmũmenya na kũgĩa na wĩtĩkio atĩ nĩma Ngai nĩ egwĩka tondũ nĩ ekaga ta no egũgwĩkĩra Ngai no egũgwĩkĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Aratũririkania nginya ũhoro wa gũtuĩka andũ kũgĩa na humility. Andũ menyihagia andũ a kwĩnyihia andũ matarĩ a kwĩyambararia tutige kwĩyambararia tondu psalmist nĩ aria aiga we no kũnyihanyihĩte arathaitha Ngai anyihĩte mũno akĩmũthaitha narĩ Jehova mwathani no ũnjiguĩre tha mwathani nĩ ndĩragũthaitha ũndirikane ũgathiĩ na mbere ũkaigua ũrĩa amũthaithaga ũrĩa amwaragĩria no nyihu tũtuĩke andũ a kwĩnyihia tũtuĩke andũ a kwĩnyihia nginya mbere ya Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtuĩke andũ a kwĩnyihia tũtuĩke andũ a gweterera mwathani na nĩgetha hĩndĩ mwathani ũka gũtũcerera agakora ngoro ciĩnyihĩtie ngoro cietereire mwathani ngoro cirenda kũrathimwo ngoro cirenda kũiyũrĩrĩrio na nĩgetha ũgatiga kũigua that emptiness in you nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. As I conclude tondũ ndikwenda kũmũiga mũno thwariga ĩthiaga gũcaria maĩ ma ithima ĩteng'erete mũno ĩteng'erete gũthiĩ na kũu werũ-inĩ ĩkĩhithaga ĩthiaga ĩteng'erete mũno ĩgĩcaria maĩ ma ithima. Mũthenya ũmũthĩ mwathani nĩ aratwĩra tũkĩre tũmũteng'erere na wa mbere twambe tũmũ accept as Lord and Savior
akorwo ndũmenyanĩte na mwathani atuĩka wa gũkũhonokia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmũreceive. Open your heart. Pastor witũ haha and he's willing akũhoere accept mwathani na nĩgetha mũhote gũtwarana nake. Wega wa accept mwathani rĩ, ũguo ũraigua nyota ĩyo wĩnayo rĩ, ũiguaga yanjia gũtuĩka ya kũiyũrĩrĩra nginya ũkahotaga gũshare na andũ arĩa angĩ. Ũcokaga ũkaigua wĩ mũndũ protected. Aroiga atĩ mwathani nĩ atũgitagĩra, mwandĩki wa thabarĩ oiga atĩ nĩ atũgitagĩra nginya tũgĩthiĩ. Ũiguaga wĩ mũndũ protected, ũiguaga wĩna jeshi ya mwathani, jeshi ya raika. Ũiguaga hĩndĩ ciothe we wĩ mũndũ mũgitĩre. Ũgacoka ũgatuĩka mũndũ kũrĩa guothe kũratuĩkĩte kũrĩte, mwathani agakũrestore, mwathani agagũcokia, agakũhe spirit ĩngĩ ya magegania nginya andũ makuona makonaga yes, ũyũ nĩ mũndũ ũgarũrũkĩte. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerwo tũteng'erere mwathani ũcio, tũmũnyotere, tũmũteng'erere, tũmũtue mũrata witũ, na agatũria rĩngĩ o rĩngĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũnyotagĩra, nĩ mũranyotera mwathani ngoro-inĩ cianyu. Nĩkĩ kĩratũma wĩigue ũguo kĩmũnyotera makĩria? Nĩkĩ kĩagĩte thĩinĩ waku? Ũguo nĩ aratũririkania. Na twacoka yatũririkania to seek presence ya Ngai mahinda me mothe. Twaga gũ seek presence ya Ngai, tuonage ha kwĩnyitĩrĩra, nĩ kũũra tũkũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tondũ twagĩte kwĩnyitĩrĩra mwathani, tũtingĩona mũtũrĩre ũgĩthiĩ wega. Tũnyitĩrĩre harĩ mwathani, twĩnyitĩrĩre hau, huho cioka cigatũkora. Tondũ maũndũ maritũ nĩ megũtũkora, imakania nĩ igũtũkora, maũndũ ũtara expect nĩ megũgũkora. No wĩnyitĩrĩre harĩ mwathani, ndũgũtuĩka wa kwenyenya. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩa mũico agatwĩra atĩrĩrĩ, last but not least, agatwĩra atĩrĩrĩ, tũtuĩke andũ ahoi Ngai. Nĩ tondũ the minute watigana na mahoya, ũgakomaga ũkaiga nĩ ndiganĩirwo nĩ mahoya, nĩ kũũra ũkũũra. Nĩ tondũ mahoya matũmaga tũgĩe na relationship na Ngai ĩnyitanĩte ĩtangĩhota gũseparatwo nĩ mũndũ. Tondũ nĩmo mahinda marĩa wonaga ma kwaria na Ngai, nĩmo mahinda marĩa nĩkĩo ũrona mwandĩki wa thaburi ararĩrĩra o gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ kũu nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ athiaga akamiti Ngai, nĩ athiaga akagĩa na ihinda rĩa kwaria na Ngai, nĩ athiaga akagĩa na ihinda rĩa kũmwĩra mabataro make. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, rekei tũgĩe na ihinda rĩa gwĩta mwathani, rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũmũrĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku na ndĩrĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Nĩkĩo aratũririkania tũthome John 7:37-39, nĩ okoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe living water, na mũndũ wothe ũnyotie rĩ, ta imagine nĩ ekũmũ quench that thirst, nĩ ekũmĩnina. Wamwĩtĩkĩra no mwende, Ngai witũ nĩ egũkũninĩra. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, let us pray. Twagũtĩĩa Baba, no watwarĩria mwathani, no watũririkania maũndũ marĩa ũkwendaga tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, no watwĩra tũtigate fellowship mwathani, no watwĩra tũthiĩ na ciũngano thĩinĩ wa Bible studies mwathani, no watwĩra mwathani tũkũ praise tondũ nĩ wendete gũ praise, no watwĩra tũtuĩke andũ a kwĩhambo na tũtuĩke andũ honest mbere yaku mwathani, na makĩria tũgĩe na wĩtĩkio, na nĩgetha mwathani woka gũtũcerera ũgakoraga andũ magwetereire na andũ makwendete. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Thengio ndungata ya Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtũmĩka, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe kiugo kĩa magegania. Ngai wa muoyo akũrathime. Tũheo rwĩmbo rwa kũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩara na hwaĩ-inĩ narĩo
Yesu nĩ